Ndingĩhurũka itaingĩrĩte Kameme FM na njĩke tabarĩra ĩmwe hau mũgaka rĩ, kĩu gĩtĩ no nginya njikarĩre na njĩke show ng'ima. Kwa Kikuyu Star TV o hamwe na Mumbi TV na muthenya wa umuthi ri twina MC John Kaido. Tukorwo tukiarangia nake maundu meri matatu na nĩ tũkwenda atũhutĩrie. Nĩ twagĩtigire kũrĩ na thigithigi mũingĩ mũno thutha wake gũgĩkorwo akĩ gũgĩkorwo na mĩika nĩ ta gũikanĩria mĩario na mũgaka kũrĩa mwena wa Ruiru, thutha wake gũgĩkiuga atĩ arenda akĩheo kanya athiĩ kũrĩa mwena wa Kameme amonie ũrĩa wĩra ũrutagwo. Karibu sana, MC. Ĩĩ, karibu sana, thank you so much. Ngetwo MC John Kaido. Nĩ mũigua ũcio nyendaga wĩra gwa Kameme. Mũgaka ugaga ndĩrenda kũmũtunya wĩra. Na nĩguo, tondũ niĩ mũgaka we ekũingĩra kau Kameme nĩ akũmenya. Ngũria atĩrĩrĩ, no menya andũ nĩ makorirwo thutha wa kavideo kau rĩ, andũ nĩ meyũririe atĩrĩrĩ, ũrageri kuga mũgaka nĩ gũtangatha atatangathaga wega kana nĩkĩ? Tondũ no menya andũ tũtiagĩire na kanya ga kwaria nawe, na rĩu tondũ nĩ twacemania rĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, wageragi kuga mũgaka nĩ gũtangatha atatangathaga wega kana nĩkĩ, nĩguo wĩre Baby Top agwĩte gwa Kameme? Hagũtangatha ho ĩ, ho ndingĩkiuga nĩ agĩtangathaga na show ĩgagĩthira o wega, no rĩu niĩ rĩu hakwa niĩ ingĩingĩra hau ona ĩyo show ĩngĩthira mangĩũragia mathaa mathira makĩ, tondũ niĩ mũgaka mbũthĩ ciakwa nĩ ndĩ cikoragwo ciĩ alignment ũ, mbũthĩ ciakwa ndangĩnyona. Nĩkĩ kĩratũma wĩyone wĩ mwega gũkĩra mũgaka? Niĩ nĩ ndĩtambũrĩte ũndũ wa mbere, ĩĩ, niĩ ndĩtambũrĩte. Ona macambĩki mangĩenda ingĩkĩrwo kũu gwa Kameme mũthenya ũmwe, ũrĩa ndĩtambũrĩte na confidence ĩrĩa nayo, no metĩkie niĩ ndĩ perfect gũkĩra mũgaka. Na ngũrie, tondũ nĩ wakĩũririe Wakĩrumba akũhe ga chance na agĩkiuga nĩ sawa, kumania na hau nĩ mwaririe na Wakĩrumba rĩngĩ? Wakĩrumba kuma mũthenya ũcio anjĩrire nĩ akũhe ga chance, nĩ twarĩ nake Thĩka mũthenya ũrĩa mararĩ harĩa Thĩka, na ngĩmũria augire atĩa harĩa hega chance. Ngĩoya namba yake ya thimũ na akĩnjĩra nĩ akũnjĩra. Na nĩ ndĩramũ whatsappĩte mũthenya ũngĩ na aranjĩra nĩ akũnjarĩria, nĩ akũnjĩra mũthenya ũrĩa tũgũthiĩ twĩke ga show kũu. Koguo we kĩrĩa ugĩte ndũrahurũka nginya ũingĩre harĩa mũgaka rĩ? Ndingĩhurũka itaingĩrĩte Kameme FM na njĩke tabarĩra ĩmwe hau mũgaka rĩ, kĩu gĩtĩ no nginya njikarĩre na njĩke show ng'ima. Na kĩrĩa kĩratũma wĩyone wĩ mwega gũkĩra mũgaka, hihi nĩ andũ maugire we nĩwe mwega kana nĩ Wakĩrimbo wakiugire we nĩwe mwega? Rĩu mũgaka, ũndũ wa mbere nĩ mamũmenyerete mũno. Nĩ thaa ici rĩu ona kaũndũ karatrend ĩ, ta rĩu ũngĩrora mũndũ watrendĩte kĩndũ mwaka ũmwe mũhĩtũku ĩ, ũcio rĩu nĩ athirire. Rĩu ũrĩa rĩu ũratrend rĩu thaa ici wiki ĩno ĩ, nĩwe ũreka atĩa? Nĩwe in Nĩwe market. ũraria, nĩwe ũra wĩ in market. Rĩu mũgaka nĩ atrendire athakĩte vitimbi, nĩ andũ nĩ mamũmenyerire. Rĩu niĩ rĩu ndaingĩra haha makuona kamũndũ kageni, marenda kũigua mbũthĩ cia mũndũ ũyũ, na niĩ ndĩramenya nĩ ndĩ sawa. Ũrenda kuga koguo mũrĩ na mũtirĩ na ũiguano na mũgaka? Mũgaka tete tũtirĩ na ũiguano. By the way, nĩ mũrata wakwa mũno, twĩ ma comedian tũrĩ o erĩ, no rĩu niĩ harĩa tũtirĩ na ũiguano ha journalism, tondũ niĩ ndangĩkĩnyona ũmũmerekia wakwa. We mwĩroreri, nĩ wakĩrĩkia gũkorwo ũkĩiguire kuma kwĩ kanua ka MC John Kaido, harĩa aragĩkiuga atĩ angĩigua ye haha na mũgaka haha he mũndũ ũmwe ũngĩinũka na tiye nĩ mũgaka. Rĩu rĩ, MC John Kaido, tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, ndĩrenda ũmanengere social media ciaku harĩa mangĩkuona. Rĩu niĩ mangĩenda kũnyona no maingĩre kũrĩa TikTok, methe John Kaido, mona ya biriri ka kũu ũguo. Maingĩre YouTube, methe John Kaido Official, maingĩre handũ hetagwo Instagram, methe John Kaido 001, kana mahũrĩre thimũ, namba nĩyo 011 219 7085, 011 219 7085. Thank you. Thank you very much, mwiroreri wa Kikusta o hamwe na Mumbi TV. Agagĩkũririkana, angĩkorwo ndũ subscribe nĩ wega ũgĩkorwo ũgĩka ũguo, nĩguo rĩrĩa twakĩkorwo tũkĩrekereria video ũgagĩkorwo wĩ mũndũ wa mbere gũgĩkorwo ũkĩmĩona. Nginya kahinda kangĩ rĩ, kwa heri.